kuna thengio kuri Ngai tondu ndona Ngai ni amurorete na akamumenyerera ndugitugethie Pastor Jane twire hana atia rucina ruru ndi na thayo mwingi wa Jesu muthikiria geithika na bona gatonye kigeithike na gitoero na ngacokia ngatho ni giakinya ni giakinya ni gwathie wega na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa muthenya mwega na kiumia kio no tukeko tono ngari muno ni akiendagia kari nyumba itu hihi igige na kire no ru ndrakigua ni kundu guothe tukakira Ngai thengio asante kurare na maundu meri mbere twana cihuru ta ici ciothe ironeka cia mbere cihuru ta ici iti cigaimite gutoni oro ndire uragia kuratuikaga ati anga ni guthama inathama Ngai githie anga ni ithamaga na ngaigua ngarigo cia thama haha cia thi haria niki kaciramenya haria hate gukuhehega riu no kayuria ciuria icio na cigega nige atia maundu ma Ngai tondu no wathi mwisho umwe kinya mwisho ngi wa bururi ni uguciona na tara mono ikaga ati ciothe inarora direction imwe koguo nä ta ngai å ciä rä te o kairu na ikaigua må gambo å cio nä tondå ndårona kä rä a kä rarona gå kå na kä rarona ciothe ithiaga å ndå ũmwe nä guo nyingä cia hå iti menya nyamå itiagå ire andå magwa Adamu agwa-rĩ nyamå itiagå ire ikorwo na sensitivity kũigua Ngai wega biũ tũgeithie thengio mũno Bwana Gatonye na gĩtoero na turi okuwega rero ndimugeithie ni Mr and Mrs Muthaka wa Keeps the Muthakas twageithika na muthuri ungi muthikagiria muno wetagwo riri mwana wa Ngai wa haria Mama Lucy ana thibitari twageithika mwana wa Ngai na thengio muno ni undu wa guthikiriria kameme uguo waigari handu angirathomaga ngaigua ati kundu kuria guothe wikikaga natural disasters ta kirima gitwira gituthukaga kundu gwitagwo Sicily ona tsunami hindi ya tsunami ati nyoni na nyamu nicio ciambaga kura ona ngui ciakĩũrĩte hĩndĩ ya tsunami nĩ ciamenyete ciothe ciathiĩte irĩma-inĩ na nyau gũtirĩ ngui na nyau ĩyo on record nĩ ciendaga kũra nĩ kũrĩa cinjohe na ciatinde ikĩrĩra tsunami ĩtanekĩka koguo no matwĩyũrie nĩ haha nyamũ iramenya maũndũ mamwe ona ithuĩ tũgĩciume thutha kana nĩ atĩa twĩkĩte tũkaga kũigua mũgambo ũcio nyamũ ikambia kwamũkĩra nĩcio ona thũngũrũrũ nĩ kwenda kura mbura kwenda tũrĩu tũmenyaga na nyoni nĩ kwenda kura na nĩ ithuĩ tũbataire gũkorwo tũkĩra nyoni nĩ kwenda kura nĩ wagĩrĩirwo kũra nyoni we nĩ gũkura nyoni na nyoni anyway tũrũmĩrĩre roho wa Ngai tũrũmĩrĩre Ngai na tũikare wega nĩgetha agatuhithuragiria thiri ciake kwina message nyingi muno twamukirite na tugukorwo tugicithoma tugerie guthoma o nyingi o tukuhota hihi ona iria itakiri cia kuga ati mundu ena gathina he andu maratwandikira na ti thina menaguo no kuga twi hamwe na tugacokia ngatho no tukiambiriria na message cia maundu maria me guku geithikai pastors ndina muthuri na ndimwendete muno no mahitia manene ekaga ni kuhenia uyu ndangiaria ciugo ithatu itari hatari na maheni hari ciugo ithatu igiri ni maheni mucii ni wakagwo na maheni riu thina ni ati ona angikorwo akiaria undu wa ma nie no njage kumwitikia tondu undu wothe anjiraga njokaga kumenya ni maheni ndimwiraga arie ma ona kurama gutura ima na ni kurakinya handu riu nie nginya ngona anga tutihota gutwarana tondu ndiramenya akinjira ma na ndiramenya akihenia he mundu ciragwo na maheni kana ni kwiruta tu na magikwatia gutire maheni ma thakame Bwana Gatonye ma nĩ maũndũ marĩa tũragwo nĩ acquired teen bone ndĩkoragwo thakame-inĩ ndĩkoragwo genetics nĩ kĩndũ maũndũ merĩ namba ĩmwe hihi akũrire akĩhenagio nĩ ũrĩa aciari aingĩ mahenagia mwana tiga kũrĩa nĩ ngũkũrehera thwiti he ũndũ ũramũbundithia ũngĩenda kũ escape henania kana nĩ ngwĩka ona na ndwĩke ũgabundithia mwana ũcio koguo andũ aingĩ mathomaga nĩ gũthoma mathomaga na andũ arĩa maikara nao however nĩ gũkorwo na ũndũ ũngĩ he addiction ya maheni to mũndũ mũtwe akĩamwĩrire atĩrĩrĩ
ndeĩtĩkĩrĩte ũrĩa arĩ ndarĩ eĩtĩkĩra ko hiyo na mwĩrĩ tu agĩikio box ekahika rĩ maũndũ maingĩ marĩ o maheni tondũ mũndũ ndarĩ eĩtĩkĩra koguo agĩa na image yake na njĩra ĩngĩ na kũhenania kwa andũ kinya mahenanagia kũrĩa maikaraga makahenania gĩthomo ta rĩu ũngĩrora certificate nyingĩ cia andũ no nĩo mandĩkĩte ĩtao Facebook nĩ maũndũ merĩ tofauti primary school nĩ kũhenania ũgathiĩ gatuĩka addiction tondũ ũngĩkorwo ndũrũmanĩirie maita merĩ matatũ 21 days ingĩra rĩu level ya gũtuĩka almost an addiction na nĩ harĩ ona roho wa maheni there is a spirit kiugo kĩa Ngai nĩ kĩaria about the of your father the devil the liar na kiugo kĩa Ngai kaiga atĩ shaitani arĩ mũhenania na atũire mũhenania na inyuothe mũhenanagia ũcio nĩwe thoguo nĩ Jesũ aigire ibuku-inĩ rĩa Johana ngakiuga atĩrĩrĩ ona roho wa maheni na ũingĩraga mũndũ anjia gũ practice angĩkorwo atĩ rĩu kana rĩu kĩhiko gĩkĩ nĩgetha kĩrũgame no atige kĩũndũ ũngĩruta gũtiga gũtirĩ ũndũ ũtangĩtigĩka mwana gatonya thĩna ũrĩa ihiko nyingĩ ikoragwo nacio rĩ nĩ kũremwo reke ũthĩre kiugo gĩthũngũ confronting kũrora ũndũ ũrĩa ũrarehe thĩna ũkawaria arĩ guo ũka-address ndeto ĩyo mũtumia nĩ araigua akĩhinyĩrĩka no akaigua thoni kwĩra mũthuri wake wĩna maheni maingĩ mũno gũkũ guo nĩ araturwo no angĩgĩa na ũrũme ahote kũmwĩra na gĩtĩo amwe itho ang'ania maheni nĩ maingĩhire mũno na maũndũ na amwĩre kuma hĩndĩ na no ahenirie rĩrĩ ũkĩhenia rĩna ũkĩhenia niĩ ndĩrenda tũhoe na ndĩrenda meciria maku manjie gwĩtĩkĩra atĩrĩ nĩ ũrahenania mũno ũtangĩmũteithia tondũ ũcio nĩ mũrata waku hĩtu ũngĩmwĩra ũguo ũtangĩmwĩra ũguo ũte kũmũteithia rĩ mũthuri ndangĩteithio nĩ mũndũ ũngĩ call him out hĩndĩ ciothe akũhenia mwene hau nĩ wahenia nake mũthuri ndetuĩke nĩ arĩa magĩtuĩkaga kũrakara atĩ no magĩtuĩke violent niĩ ndĩna thĩna hingo ciothe ingĩenda kũgĩa ndũgũ na mũirĩtu ona ndirenda maũndũ moru ndĩrenda tũgĩe ndũgũ gĩtwara kĩhiko-inĩ ngoraga mũirĩtu nĩ atigana naniĩ oguo na gũtarĩ mbara tũtahĩtanĩtie ona itamwarĩirie ũru rĩu nĩ airĩtu atano maregete maũndũ makwa nginya ona tũtagĩthiĩte kũraya niĩ ndĩrona ta harĩ na ũndũ ũtarĩ wa kawaida kana hihi nĩ ndagĩkĩirio kĩũndũ nĩ mũndũ waigire gũtũra thiaga ũguo ta mahiũ Ndeithia tondũ ngeretie kũhoyana gũtirĩ ũndũ nyonete ũgĩcenjia ũrĩ ngiuga rĩ kengure no he maũndũ amwe mũndũ arora okona ici nĩ cycle kũmaanisha ti kawaida ko nĩ mũndũ ũmwe kana erĩ no uge atĩrĩrĩ no kohe na kaũndũ koru no rĩu gũkinya airĩtu atano nĩ makũrega na marakũrega ũguo matirakwĩra reasons rĩ nĩ kuonania hena kĩũndũ na kĩũndũ kĩu ti yahota gũkorwo number 1 nĩ physical kana kĩũndũ kĩu nĩ spiritual no kĩndũ kĩa mbere ningĩ kadĩtawe rĩ ngĩamba gũceria ũmwe kana erĩ arĩa mandigĩte na no igua ndeto tũkuga gũ confront he rĩmwe andũ mendaga kwĩrwo ũma wĩtĩkĩre atĩ ũrĩa ũkwĩrwo ũtariĩ wĩtĩkĩre tondũ hata ũkorwo ũkohe kamũtugo ũkoragwo nako we wonaga ge sawa no he andũ angĩ makũrora makona ũtiguo ndingĩenda mũndũ hiana ũguo wogĩciria wĩ mwega mũno rĩ he mũndũ wonaga kaũndũ kangĩ number 2 wahota gũkora he ta rĩu for example rĩ wahota kũigua he mũndũ wonaga for example akorwo no ko mũndũ darĩ fresh mwĩrĩ rĩu ũgakora mũndũ ũcio ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ either nĩ kanua kana nĩ thigino ndenda na tũmaĩ koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ kwenda kũmenya ũma na nĩ kũrũmĩrĩra ũrũmĩrĩre ũmwe wao kana erĩ arĩa magũtigĩte number 3 no ũcarie mũrata ũmwĩre atĩrĩ ndenda criticize ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ handĩ na thĩna andũ arĩa thĩna ũrĩa wĩ andũ-inĩ ingĩ mũno rĩ matiendaga kwĩrwo ma andũ ingĩ makenaga hĩndĩ ĩrĩa maratũgĩrio maherwo ciugo njega no andũ anini mũno nĩo mahotaga gwĩtĩkĩra ciugo cingĩhota kũmacenjia koguo no ũcarie maũndũ macio angĩkorwo andũ marakwĩra hatirĩ thĩna rĩ then rika maru-inĩ tondũ he tama ona ũngĩthoma Isaiah 25 he tama ngoma aikagĩria mũndũ we gũkũ nja ũroneka wĩ sawa no mũndũ akũrora ũguo akona aca ndakwenda ta rĩu he atumia wona atĩrĩrĩ nĩ mũirĩtu no akoragwo ĩkĩrĩtwo kĩũthiũ nĩ tarĩ mũhiku koguo agakorwo ndapropozagĩrwo kana ũngĩ agekĩrwo kĩũthiũ gĩa kuonania ta mũũru
na ngoro yake nĩ njega mũno koguo rĩu mwanake ũyũ no arikĩre mahoya-inĩ gĩtĩ nĩ ngũhoya Ngai akweherie kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũmeneka akwe favor sure onake mũndũ ũthiaga nginya kambuni-inĩ ũkaigua andũ matirakwenda kũu nginya ũgabutwo na ti ũndũ wĩkire nĩguo nĩ kwaga favor kiugo kĩa Ngai kĩmĩtaga evil favoredness na ũndũ ũngĩ ingiuga mbona gatonye tondũ hihi athuri matieciragia rĩmwe hihi nĩ kwaga mbuthĩ na rĩu mũthuri hihi mbuthĩ cia tene mũno nĩ he ũndũ mũndũ angĩkwaria ũkaigua mboekire nĩ wega kũrora ũguo actually tondũ nĩ maa no ĩkorwo nĩ mbuthĩ tondũ nĩ ndĩramenya kwĩna airĩtu aingĩ ega na tũmendete marenda kũhika no gũkaigua mũndũ ũyũ mambũthĩirie nacio nĩ so boring nĩ mbuthĩ hoye hahe nĩ boring ĩkengũge the truth nĩ ta kĩũndũ rua kovili iria ciarĩ cia high school gũkaigua mũirĩtu akĩũria ruo twanjia haha tũkarĩkania rĩ no anyita ĩhi ona conversation na mĩario yake rĩ ĩkwenda onake mũndũ nĩikara thĩ akamba agathoma ũkaiga reke nyambe njũhĩge na mĩario mĩario nĩyo everything mĩario nĩyo kila kitu reke nyambe njũhĩgie rũrĩmĩ rwakwa ũkamenya rĩrĩa ũgwaria rĩrĩa ũgũkira na nĩkĩ ũngiuga nĩkĩ ũkwaria gĩa kũrekia ũndũ wa nguvu na hihi ũgathiĩ ũkendia sera no politicians no gwĩ package me package aga mage package sera ciao makaiga geko no ũkaigua mũndũ ũcio rumu amwendera sera ciake ũkĩrĩa atarĩ ona kĩo no sera ona akĩaga favor ona mbuthĩ ciake nĩ ngũrũ rĩu nĩ athiĩ repackage nĩ wega ũthiĩ handũ ũthũrime mbuthĩ ciaku ũmenye kana no by the way no korwo wĩ mũndũ mwega mũno no andũ magũthikĩrĩria wĩ boring sure it's very important angĩkorwo mwathi na mũhiki handũ mwĩre maũndũ ma bata ũrambia kũmwĩra kwanye mũrahathie thara wa ngirigaca kana tũcui tũreru twega mũno twangirĩte tũrairwo tũcui nĩ ngavana my god rĩu na hĩndĩ ũrenda kwĩrwo sweet nathi na mwĩndĩthi ũngĩona mũndũ anyway mataro no aheo pastors good morning nĩ nyonete mũirĩtu na nĩ twendeine ndĩrenda tũikaranie no aciari nĩ marang'otha o matirarega maranjĩra itua nĩ rĩakwa na ndatua itua nĩ mekũrĩ respect no nĩ maranjĩra ona matekũgwĩta ciugo direct ndigane na mũirĩtu ũyũ atĩ tondũ nĩ wa primary na niĩ ndĩ na masters maroiga njarie mũndũ twĩ level ĩmwe atĩ ndenda gũkanorĩra mathĩna thutha-inĩ seriously inyuĩ nĩ mũkuona gĩkĩ karĩ kĩũru kĩngĩtũma andũ mage gũtwarana hakwa mbona gatonye no njuge ina sha tondũ naigua kĩci nyingĩ cia atumia maigaga no reke ngũre mbona ũkũrĩ wa primary ti thĩna tondũ rĩmwe ona gĩthomo nĩ kĩega no ũgĩ wa Ngai ũgĩ wa mũciari namba ĩmwe nĩguo wĩ wa goro rĩu tuoka outside world tondũ chemistry ĩrĩa yathomire na mathabu rĩ kĩrĩa gĩthomo gĩtũya nĩ exposure chemistry na mathabu na andũ icio nĩ gũtirĩ andũ hanene ũcio hũthĩraga tondũ mathabu no basic githĩ tiguo no ningĩ he mũndũ ũngĩona ti mũthomu no ena ũgĩ wa mũtũrĩre na Ngai akamũhe ũgĩ nake agetĩkia kũgĩa na ũgĩ na kũgĩa na ka exposure harĩa hokagĩra thĩna mbona gatonye nĩ harĩa atumia mokaga gũteta atĩrĩrĩ we nĩ aregire kuongerera kaũgĩ hiyo na gũkĩruta 1-2 metwo kũrĩa tuge nĩ mĩcemanio kũrĩa end of the year party rĩ akaiga ndaraiganĩra na nĩ arona mũthuri ndaramwenda kana mũthuri nĩ aramũtiga tondũ nĩ araigua ndaraiganĩra njuga wĩ mũtumia ũngĩkorwo hau nĩho level yaku onayo hĩga thiĩ ũthome ũhoro wa kũrĩa na iciko no anyita tũkatece tũu tũmwe etiquette na kwaria na gũkia tondũ ũgĩ wa mũtũrĩre nĩ ũgũkũhe mau waremwo rĩ he handũ hangĩrehe thĩna tondũ mũndũ ũyũ nĩ akona atĩrĩ we nĩ ũramũgucia thutha ũcoke ũgĩe na kaũndũ ũngĩenda kwĩyongerera mũndũ no akorwo na gift ya gũtuma na gift ya gũtuma mũtwe millionaire ongerera kaũndũ nĩguo mũhaice ngathĩ ĩmwe okorwo mũtumia ndarĩ na bata na kwĩyongerera nĩ hakarehe thĩna tũramwĩra aciari nĩ maramwĩra tiga mũndũ mwĩrevo mwe nĩ mwega no akorwo nĩ gũthiĩ na mbere nĩ sawa no hano hakagĩa thĩna na matikanĩtie
hau ri mathina mbere kana ambe akemurie no mundu wa primary no tuge ne enda kwiyongerera ri na riu ndi mundu mugima ri ne kuma primary kinya masters level okay I mean ne hangi kinya hatuike acceptable ona kosi no eke kosi. You see the thing is riu no eka kothi ya kuruga keki no na no njega no masters. You see the thing is society ri duka escape kuma society na society ni irehaga pressure igatuma maundu mamwe ihiko ici i break na kuringana na research ire ikitwo ri he maundu matumaga andu matigane unless ukorwo wihariirie wega muno. Number 1 religion andu ona kanitha tofauti ukaigua ni for example ni Pentecost uria ni mukatoliki wahota kuona ni manyitana ukone ni hagia ngucanio tondu for example andu ni magia ciana ni marenda ni abatithirio kana guku ngucanio ni tumaga andu magatigana kana makamenana. Undu wa kere ni githomo kungigia na disparity nene ni akorwo na thina tondu he hindi we wina confidence ya guthie micamania yaku for example no mutumia waku he handu akaigua tiri ndiraiganira ndirafitini guku koguo aga prefer gukweherera kana akanjira ucomplain undu wa rataku tondu ko maroka makari uhoro wa kiria wa itagwo atia weather no uria kwina heat wave nawe duranyitira ku uguo ukanjiria guku kaiga nyumba kwina rugari ndetwe igakweheria syllabus niyo koguo kindu kia mbere muthuri ni ku find out ri mutumia ena intention ya ukongera githomo tondu no mwaka ongere githomo kidogo. Otherwise in the future right now wendo ni mwega no in the future ogwo rero ni aciari ni hakagia na challenge ti tondu mutumia ri ni wakwenda ku accept o handu hothe ni agecokera aigua he kundu atarahota gutonya ni undu probably githomo giake githi no bona gatonya riu ni kuga ati mutumia otigo tondu no primary tinaiga tigwo twiga muthuri ucio twiga atiriri muthuri uyu ri account cost no gwo ciari baramura count the cost tondu he bara ukagia nacio in the future either mutumia ucio akinegena ni undu wa rataku nduka nditunyiga mutige no we muthuri we haririe kuga atiriri ndahiki uyu ri kungikagia na gathina haria anjirie kunegena kana kwanjiria kuga tutiratwarana ri kana uigwo giconoka tondu no korwo ni aririe kaundu kaigwa gatiratonyana na level yaku ri ukorwo countite yo tutiniga muiritu atigwo ngaiga atiriri na ngetikira ndikurega mau mothe ni megana ni statistics no ngaiga no naguo wendo bona gatonye wendo oigagwo ni urimu na wendo ni kindu kia bata kuhikia mundu uria wendete wanyita kuhikia mundu uria wendete ni undu wa bata muno ona no thira master icio ciaku na PhD na andu na kou no ugakora mutumia uria wendete hiyo na muthuri uria na bata maundu manene aenda ukora mutumia uria endete hi mutumia gikamwenda ena itumi ciake hi ni muritu mutheru ni muritu ena gitio ni muritu ena kwinyihia ena kila kitu angependa koguo hi muthuri onake no atarigia atire ono agira kuongerera ri ciana ni ari ndoragira wega mucie ni ari ndoragira wega to mwaka tuthie party ci end of the year no anyita kwi kundu wa mundu agitaka kaiga to mwaka tuthie tondu at the end of the day kwa kuhikia mundu wendete tukahikia mundu githomo kiendete we ndukaiganira level yaku ni gakiiganira na ni mugwithi company kire parties na mukiria English no we ngoro yaku ndikaiganira ngaiga atiri ogwe rwe mutumia nake one amenya atiri gukundu hi atarithiagwo nake na tito ni nguthuire no naguo wendo ri angiko mutumia hondu moko make mangika ni meke na magacire tondu to muhaka uthome niguo te gutuika mundu wa biashara ona mabiashara ingi araigua hiyo na matiri githomo kinene but ninge mwandagatige mundu endete ati niguo ethe mundu wa level yake yangiaga yagikiaga sure ajecio ciothe ni njega gwiciria muthuri uyu ni ikare mwanake ndahikanitie ni ikare wega hihi arore ni kiarenda yurie kindu giki ni kiarenda no gucia ndireciria ni tuge we muteti kana mutongoria level fulani tole wigwaga deputy president MP governor governor kwa muhiano ona wendete mutumia na ni kwoje ucio aretagwo first lady agikwo wi governor wa county no muhaka korwo na wabici yake na korwo agitwarithia na mbere mibango yake ona kundu kumwe tarithiaga
ni uri mutumaga rĩngĩ nĩ forum ya professionals account anendwa thie mutumia wa governor nĩ oka aheane speech Bwana Gatonye no kuga umuthe mangĩkithio exam arĩa mangĩheana nĩ igana mangĩhĩtũka tondũ wa rĩrĩ o nĩ mũtu tũtomakothi handũ no andũ mona mutumia ũcio wa governor monaga governor nĩguo kana kwĩna cigomano cia atumia na nĩ professional women nĩ arendwo athiĩ akorwo rĩu nĩwe wĩ hau nĩwe face ũndũ ũcio nĩwe champion wa kaũndũ kau ndũĩ still ono mwendete rĩu no ũrore wone atĩrĩrĩ tũ nini nyenda gũtuĩka gavana kwa mũhiano rĩ na kana ndĩna ambition no ũtuĩke Gatonye ndũĩ mwethia nĩ sawa na gĩtatĩ kũu nĩ sawa nĩ gwĩcaria ndabo ciake but sometimes ndũrĩ na chance na ndũrĩ na kanya ga gũthiĩ gũcagũra level no wĩikagio maũndũ-inĩ maya ta rĩu mũthuri waku angĩtuĩka president definitely wĩ mũtumia wake kana mũtumia atuĩke president wĩ mũthuri wake ndũngĩhitha nĩ ma no mwaka wikio ũtheri-inĩ na no mwaka wĩyonekeine so nĩguo ndararigwo hindikio to what extent yes thĩna ũkagĩra ona ti erĩ nĩ ciugo iria cianjagia gũikio na gũkũ nja waigua criticism ukaigua mutumia nerwo ona ndahana mutumia waku no andũ nĩo manjagĩria kwaria I know rĩu nĩguo twekuga atĩrĩrĩ mũthuri no mũhaka eke kĩndũ gĩtagwo counting the cost ũtige kũrora ũmũthĩ wĩharĩrie na mũikare thĩ na mutumia waku ũrenda kũhikia ũmwĩre atĩrĩrĩ this is a reality ahead of us he handũ ũgakinya ũkaigua atĩrĩrĩ ndũraiganĩra maũndũ mamwe he handũ ingĩtwo no korwo nĩ mũgũthiĩ ngũtũme as a representative no gũkorwo maraiga ũthome speech ya gĩthũngũ nĩ ũgakorwo wĩ ready rĩu mutumia angĩkorwo nĩ athikĩrĩria rĩ ona arĩa maratũthikĩrĩria haha ũguo maraiga athuri mahikire tondũ challenge icio cikuo ũgakora mũndũ nĩ ahikirie mutumia agacoka ũkaigua atĩrĩrĩ mutumia nĩ arakarire tondũ aiga atĩ mũthuri wakwa ndigaga function ciothe na wĩ mutumia rĩ ĩka kaũndũ to mwaka ũguo pastor iga rĩ to mwaka ũthomete gĩthũngũ no ĩka course ona ũngĩgweta rĩ ũkaiguĩkaga atĩrĩrĩ wĩna kaũndũ wĩkĩte no na to mwaka uge degree no uge atĩrĩrĩ I'm a professional in this no maya gũtuĩka professional to mwaka ũkorwo atĩ nĩ kĩrĩa akorugaga managuo ũngĩkiuga wĩ nutritionist nĩ ũkuga ũguo nutritionist tarĩu no uge you are a house manager you manage houses tondũ uma no ũgathiĩ rĩa kũu ũkabanga wega ũguo rĩu rĩ hau nĩ tũiga atĩrĩrĩ no mwaka onawe wĩikarĩte hau ona athuri arĩa mathikĩrĩria tondũ he athuri mahikĩtie atumia athomu ti akugaga atĩ mutumia waku ndĩrenda kwaria nawe onawe ongerera kaũgĩ kanini tu menya kaũndũ tu thĩno tũraikara nĩguo kũhana anyway matara macio nĩ mega reke tũtithie hanini ndĩrenda ũthake mũthako ũyũ wa vuta mkia na ũretwo vuta mkia tondũ wa vuta mkia nĩ wakoragwo wĩ mũhotani ũhinya star 675 hash ũkaingĩra ũgacagũra mũthako ũyũ ũgacoka ũgagĩthaka o harĩa ũkuona nĩho hagĩrĩire kuma harĩa ha kĩondo gĩa 20 ũguo ũgecagũrĩra nginyagia ũngĩkĩere gũtambũrũka nginya harĩa ha ngiri ĩmwe thaa ici ũguo nĩ thaa ithatũ igatiga ndagĩka mũgwanja Jordan College of Technology Thika. Jordan College of Technology Thika. Nĩtũragwĩtĩra intake nene ya 11th March mathomo-inĩ ma technical, medical, hospitality na business courses ta catering and hotel management, journalism, medical and health sciences, electrical, plumbing, automotive, building and construction, music, food and beverage, housekeeping and accommodation, computerized secretariat, hairdressing and beauty, fashion and interior design, ICT, business courses, tourism, short courses, driving na igenyi. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa intake itũ ya 11th March. Tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũrĩ 0723 111 999 kana ũtũcerere campus itũ njerũ Jordan Towers, Thika Town. March intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Nĩ ihinda rĩa gũtuga ahotania mahenya marĩa marĩkia gũthira. Namba ĩmwe John wa ihenya we ndũrainũkia ona kĩ. Namba igĩrĩ nĩ Peter Ndũhiũ onawe ndũrona ona kĩ. Ũtũgeithanĩre wakinya kwanyu wa mũico ũrĩa wa vuta mkia nĩ Jeremia Cece. Congratulations we nĩũrainũka na kĩondo kĩa mbeca. Ũguo nĩguo maũndũ mahana thĩinĩ wa mũthako wa vuta mkia. Tigiti yaku yakorwo nĩyo ya mũico kũingĩra kĩondo-inĩ ũkehotanĩra mbeca no ũkarĩhwo hau kũhĩtũkĩra M-Pesa. Hihinya star 675 hash ũcoke ũcagũre vuta mkia. Cagũra kĩondo kĩrĩa ũrenda kũingĩra gatagatĩ-inĩ ga ciringi 20, ciringi 50, ciringi 100 na ciringi 1000. Rĩkĩrĩria na gwĩkĩra pin yaku ya M-Pesa ũmenyithio tigiti yaku ĩ namba cigana. Vuta mkia, shinda pesa. Thaka na mũbango ndũmĩrĩri ĩno nĩ hĩtũkie BCLB number 895.
karibu tena tutanathie mohoro-inĩ ma thaa ithatũ reke tũcokerie kĩũria gĩkĩ. Mimi tulikuwa tunakaa na mzee wangu mahali ameajiriwa kazi. Ilifika mahali akanihamisha na akaniambia hataki mtu huko, akanipeleka mahali amenunua shamba. Nikamwambia nasikia uoga, hataki, lakini hataki nirudi huko. Na hata siku hizi simu hataki kushika na maikaraga hamwe yake mwera anoiga ateruthi ndore mugunda uria agorire akoiga ai pastors hapo hakuna mambo inaendelea na ida maikaraga hamwe taoni muthuri agioka muthenya umwe akimuhamisia akimutwara haria agurite mugunda na akimwira thie uramate kura ikara Nairobi yake no ruri uyu amwira ndiraigua guo wika ti muthenya nginya thiku cidarwa ya thimu Bwana Gatonye akufukuze hakwambi toka ni ona he undu ona ndingĩamba kũria kĩũria kĩu ndakanjigue ingĩthi gwake ũtukũ githĩ ndoĩ nĩkũ nĩoĩ ũmenye wega gũikaraga atĩa tondũ handũ hanakorwo na mũtumia ũngĩ rĩ ona eko nĩ heragia tu indo rĩ hatiaga ka pencil hatiaga ka lipstick hatiaga gakuo kamwe mũtumia atigaga hau no akamenya atĩrĩrĩ kana agutirwo kuu kũrehwo mũtumia ũngĩ. Number 2 eyũria atĩrĩrĩ kana nĩ sumbua nĩ kwa atumia sumbua kwa atumia mangĩgũthumbũra kinya ũigue to ngĩenda kũmũhamia hihi onake athumbũra mũthuri we ta Nairobi ĩno inegena na kũmuma thayũ mũthuri amenyaga ke ngũhamie nĩ thayũ wake aretha ta wĩyũrire kĩũria nĩ kĩmwe either wewe ulikuwa sumbua ũkĩhamio kana muthuri nĩ mũhiki ũngĩ onire agĩgũtiga agĩgũtwara na kuu akĩrehe ũngĩ mũndũ no macio merĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ no hatingĩkorwo na reason ya rĩrĩ twĩ taũni ndũreka ũndũ mũnene hena handũ ngũrĩte kaburoti na kaburoti gaka no ka develop na rĩngĩ nĩ ngwarĩirie wega ngakuonithia nĩ tũthiĩ haha he kaũndũ kega ũbatiĩ gũkorwo gĩka ndigũthiĩ nĩ ndigũgũtiga Nairobi Ruto giko deport kia hinya agakia kuya thimu nekio na kone deportation etondo ahora kuga ne araigua guoya riu muthuri akuya thimu ri na ne mamutumia ne araigua guoya ri akiri muteithia wake nake ucio githitwe murangiri wake ona kuya thimu hau ndo hagatumanya Bwana Gatonye takio kia kiu kiha na hina kuria gutari kwa njia gwako ariganetie na hiti Otukoigua cigitheka hihi ena gaikia na hiti sikwaja nĩ ngũrũku na nĩ hiti rĩu mũthuri ũyũ rĩ na nĩamenya gũkũ nĩ kũndũ tarĩ develop kwa hiyo na nyũmba hinga ona kamũrango ka mũcumarĩ nĩamenya kĩndũ no kĩingĩre mũthuri ũyũ kwa kuoya thimũ nĩkuo kũrarehe thĩna tondũ korwo nĩ aroya thimũ hangĩre hahũthũ assuming tunazimu nĩ kĩa gĩkũrũ kũu kwĩna hiti to kuona kĩ handũ kwĩna nginya majirani mũthuri nĩ ari gũkĩra igũkũ ahũragĩre majirani thimũ angĩkorwo mũthuri ndenda kuoya okay so thĩna ũroka nĩ mũthuri kuoya thimũ exactly kwa kuoya rĩu kwĩna sign ka kwĩna mũndũ ũngĩ nyũmba ĩyo okay kahena mũndũ atarenda igue ena mũtumia twara kũrĩa kana hihi nĩ wake ena mũtumia wa original na rĩu nĩ acokire ko tuge mũthuri ũyũ kanyamũ eka ũndũ arahita nĩ amũhithĩire mbũthĩ nĩ ahithĩte white ko na twarirwo ndũrona ka twarirwo nĩgetha aca ndirona ũtheri to develop kĩa kĩrĩa gĩtige gũikara ũguo no sawa ko nĩ ũranjoera thimũ okay sawa Ronaldo agĩkorwo nĩ watwĩkire depressed hau nĩho rĩu nĩ wega tũiga amumĩrĩre o rĩmwe na thia rĩndĩ no wega acoke na akwĩra imwana ũkuĩ kĩmwana nĩ akuĩ kĩmwana atoka mũtumia ũngĩ mũkũrũ mwene kũu ĩni kana kahiki we sawa reke tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa ithatũ